Agona twina CS mwega muno ande Ndwale wa health kuratwikira na ni atigire kurora acio gima mwiri aturaga ekaga campaign mashinani no agikorwo ni kuri waziri wirutire wira-ini wake ni waziri ande Ndwale turari uhoro wa Ndwale uri omwe korwo ni kuri waziri ukoretwo ekin na maundu ma ministry yake ni waziri ande Ndwale gukorwo akirumirira ati akorwo ni thibitari ni ciatumirwo besha riu no wonire I think ni bishop uli kwa uite thibitari yao ritumirwo besha tumirwo milioni 4 Ndwale arutire maratathi kimule bishop ka urauga turihite milioni 4 turihite 97 million agikorwo ni kuri undu ugukorwo we successful thini wa bururi wa Kenya ni uhoro wa health insurance wa mwiri kurigitwo ati mundu wothe riu no aigire thibitari na arigitwo ona tari na besha as compared na hau kabere no muhece gikorwo we warengwo ngiri cia kuithano na nie cia kwa ithatu cia cokaniririo cia toka cia twika ati cia tomo mathibitari nginya mataraheana motungata tondu no turanire mathabu cagu gitwika besha iria nyingi muno ni kuiyuira iyo ni nie nawe no ri ongi wina gathibitari no ina approve ni atongoria aria meku no gukoragwo na akora turonire mubunge urahuraga metha uria bunge kamiti-ini mubunge ucio arari na thibitari iyo iratumikaga kuya besha no gukoragwo na turia neme uti gundu gutari akora na ni tuonire thibitari ikihingwo for the first time thibitari ikihingwo iria iratumiraga kuya besha gutiagaga uguo nyoks no kuri akora andu magakungia ugi mundu ageka claims ona thibitari imwe ni irathũrimwo igeka fake claims taru no igwire president akiuga thibitari wa haria kino wa claimite ate mundu arengetwo kuguru maita 12 agaclaimwo ni arengwo ria mbere ni arengwo ria keri maita 12 kuguru kumwe indo maundu macio matiagaga na ni challenges iria ifacaga honge nyingi cia thirikari no waziri Ndwale ni ageretie mundu kuhurana na turia nime turia tura claim besha matahuthirite na kuleona challenges inge turakifacana nacio cia gukorwo kwina late disbursement ati thibitari ni iratumirwo besha cijerere taru thibitari wa kuria gwitu tumutumu kuletwo tukigeria na nigetha thibitari cieka claims ri magatumirwo besha on time nigetha na mahote guthii na mbere kuheana services